akuetwo ino jamba niyo akuetwo ngai akimihonokia makofi Mheshimiwa tumwetaga mama yo taugai mama yo ona kiacagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kabete thoko ya Wangige makofi aona kiakorwo munini wakwa kũrĩa bunge etagwo Mheshimiwa Koina acagũrĩtwo Kiambu town makofi haya hapa iko mwanafunzi anaitwa Eric wa Kabros na Rami wa Rami na Kabros na kiacagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Thĩrũ oye murona ni ararutwo ni mwalimu uyu korera nderu aya noro ciko ni kinene amunene murei makofi mega onake no okoragwo director wa nderu uyu no okoragwo na formula no twathi nake rimwe ni etagwo maritwa mangi ma mundu ki wana guku muko ndago muthe ndagutũgeithia no ndirenda tugithia harambe ni mukwenda kuigua ngeithicio wa matangi o uguo ngeithi peke yake ni sawa sawa. Haya, asante sana majority leader Governor Kimani wa Matangi na andũ othe akamwagi Ngai nĩ mwega. Kemwe na makoro nĩ kũnoga kana nĩ kĩ nĩ kũnoga ithe tiguo niĩ ndĩrenda kũmuonia ũrĩa kũrĩa Thĩka tũraiga ndĩmuonie nĩ mwendete wa Matangi wa mama hoye wa mama ithurano kĩngĩkwo mũthĩ no mũthure wa Matangi wega biũ rĩu ndĩrenda kũmuonia atĩrĩrĩ nĩ mũranyita wega ndaiga harambĩ ya mbere ũnjĩre wa Matangi nĩguo ndaiga ya kerĩ ũnjĩre tano te mũthuri ũyũ nĩ mũkũhe tano tena wa mama hoye na tuongerere mũrũri gĩ gavana ndarĩ haha ena tũcui ena fertilizer ena mbembe ena mũtu na kanyamũ koguo mũtikĩongerere mũrũri aya tũtigĩthiĩ harambe asa mũtiraiga wega ongerera mũrũri harambe harambe gavana nĩ gĩakũu andũ aya nĩ makwendete sawa naye mheshimiwa hapa huyu jamaa anaitwa Mheshimiwa Nyoto amechaguliwa huko pale kunaitwa Kabete tumpigie makofi. Haya naye mheshimiwa huyu jamaa mrefu kama mimi anaitwa Zakre huyu naye amechaguliwa Githurai Kio ward tumpigie makofi tomato megadhisha Githurai ukifika Githurai salimia watu. Haya kama ile tugara bea mwisho na kama na leo itono kore bunge akoragwo deputy speaker etagwo Mheshimiwa Njiro no akore yakodo gwitwo Thĩka ward etagwo hospital ward ni mwamona uyu ni mwamona Ngai nĩ mwega na ende ciothe tugithanie igwendo itu gitagwo Njiro thura okuria Thĩka na kwa wendi wa Ngai ni munini wa speaker wa kaunti ya Kiambu. Si mnapenda huyu jamaa? Nemo tia muthurire. Ni mwana mwende bunge baritoire nake. Oguo mwamwire kura. Oguo arehage. Kana tiguo? Ni mwendete. Agiukaringira mukaririkana. Atumia twekuo. Atumia twekuo rege. Kana ndio mukire tene. Kana tiguo? Sasa wakati mundozi ako hapa na ukijarore maundu manyu tone amwendete na ni mwamwire kura na kuma rucio tuhoere gavana nondu wa maundu manamembere kana tiguo Ngai amurathime. Haya twetaracia harambe ni mwagũithia ndau tugaire kejeshi augai harambe harambe twarekanĩra wiki ĩno nĩ wiki ya mahoya makoera gavana witũ wa Matangi na andũ akamangi mũtikanariganĩrwo atumia nĩ mwerera gavana witũ nĩ mũkamũhe rĩngĩ kura cianyu thengio mũno. Sasa tutapangwa na tunashukuru tunawapenda asanteni sana tutikimahũrĩra rĩu nĩ twamahũrĩra rũhĩ na tondũ tũtikwenda gũikara rĩ we andũ a ngũrwe ndĩrenda mathi mũndũ wothe wĩna gakandi athi harĩa andũ aya othe marũgamĩte tweherei tuthie thutha tondu kuri andu maroka ngurwe ciothe mundu anayo ngurwe aciothe mekugera haha mathie makiuma nigetha muone ni wega watu wote tafadhali warudi nyuma wote tuhingure njira watu wote tafadhali nani
Tafadhali security tutoe watu wote wakuja baadaye. Atumia othe moke hafu tiga kuwe. Tiga iko wewe tiga kurugama. Atumia tiga gukira. Waja kusimama. Waja kusimama. Aya othe macoke mwena uyu. Aya andu aya ginya haha mujia. Ginya hau uri. Aya othe macoke kuria thutha. Oro riu tafadhali. Tondu kuria iroka ikigeraga. Chief Kuria, Mheshimiwa Chief Kuria, tunaomba sasa ngũrũwe rĩu anake moke hau turenda njĩra ĩno ĩhingũrwo yothe. Hawa watu wote wafungwe, hawa watu wote warudi nyuma. Andũ othe meha ngũrũ-inĩ tafadhali. Tucoke we andũ aigane anake arĩa mena kandi. Mũndũ wothe wena kandi athi harĩa ngũrũ-inĩ. Na inyuĩ atumia mũikare thĩ ũguo mũikarĩte. Tafadhali. Security. Tuererie andũ aya othe haha tafadhali. Sisi wote turudi nyuma. Hawa watu wote tufungue hii njia. Nani? Tufungue hii njia yote tuondoke tafadhali. Ngũrũ iragera haha. Hane wanake maroka na ngũrũ ũguo. Ũguo mũgĩcionaga magĩthiaga ũguo. Hande hii tafadhali. Mea security ya mwena ũyũ. Nani? Turudi nyuma. Tucoke ithutha nini. Atumia thĩ ikũria kĩanda. Tuthie ithutha ithuothe, tuthie ithutha tafadhali. Yes. Chairman Bruno ha. Okay, harĩa gavana ekũrũgamĩte nĩgetha tũteithie kweheria andũ aya. Macoke thutha oro rĩu. Sisi wote tufungue hapa njia. Ngũrũwe ciothe iraneo ciũkĩre haha. Nĩ mũranyita? Haha nĩho maragera. Koguo ti ũtinda ũkĩrũgama. Tatiga muone ũrĩa gavana arutaga wĩra mũthaka. Oro rĩu. Yes. Naomba hawa watu wote warudi nyuma, tusonge nyuma. Kutoka hapa. Unaona kutoka hapa? Hawa watu wote turudi nyuma. Maana wanapita hapa. Hawa watu wengine wote turudi nyuma. Tusonge nyuma tafadhalini. Tusonge nyuma pole pole. Hawa watu wote wamesimama, tusonge nyuma, tusonge nyuma. Tusonge nyuma tafadhalini. Na haya sasa tusokerie ya dosi yote thutha. Warudi wote nyuma. Tafadhali. Sisi wote turudi nyuma. Tufungue njia hapa. Tafadhali. Wewe, hapana. Vile tumeambiwa wale watu wote wako hapo watoke pande hiyo, wakuje pande ile. Please, everyone who is there. Watu wote wenye wako hapo watoke. Inywe thuri mwe hau please. Andu othe meha maume haha. Inywe shoka hiyo na ini ya mwisho haria. Please, mundu wa mwisho haha. Watu wote warudi pande hii. Hao watu wote watoke. Watu wote watoke. Tunataka kumaliza hii kazi haraka. Everybody to go. Wanyinyi wote rudini pande ile. Mundu wa mwisho haha please. Go back this way. Everyone. Kila mtu. Na hapo wewe tokeni pande hii. Everybody to come this side. Kila mtu atoke pande hiyo tukuje pande hii. Hii kazi tunataka kuimaliza within 10 minutes. Kila mtu amebeba mali yake, tumeenda. Wewe ndike mureka ha, ndio mushoke ugo please. Nitushokei muri arata akwa. Nitushokei please. Nimo woshiona, tushokei. Ando ameha nike thuri, ndio atire baba witu. Ndio tushoke thutha. Tushoke thutha ugo. Yenyewe ashio the mashoki ugo. Atotini ando igato ofangane yenya mundu akwa indo ciake tuinuke. Tondu indo cimura irore gavana kwiyendera. Please everybody, nyinyi watu wote, shwari ndio mashoke na kou. Ha ndirenda kuona andu the mena guku please. Na watumia ala mekora merirwo maikare thi. Wamama tafadhali ketini chini tuanze hii kazi. Please. Every mama pahali huko tafadhali keti. Atumia ikarai the please. Wero turenda kuruta na ihenya ikarai the please. Atumia othe maikare thi, mutumia ikarathi. Atumia ikarai the haria. Wero turenda kuruta na dakika 10 no mwatindeka na twathi ugo ikarai the please. Please wamama tafadhali nyinyi marafiki zetu. Na hii mali mmeletewa na gavana wetu muende nayo kwa heshima. Yes wamama tuketi tafadhali. Wamama naomba pale tuketi. Every mama who is standing please. Mama msichana tafadhali keti huko na ice cream. Tafuta pahali keti. Every mama to sit down. Mama ambao uko na mtoto tafadhali naomba uketi wewe unaongea kwa simu. Everybody to sit down. Kila mtu aketi chini. Tunataka kupanga hii kazi haraka. I don't know why these mamas are not here. Wale mama ambao nasema nyinyi tokeni hapo mketi. Every mama to sit down please. Wale ambao wanasimama hapa. Kia nyumu ya huli ndio. Ikaraidi please.
Please. Nataka kumaliza hii kazi. Mama keti chini wewe uko na picha ya msichana kwa kifua. Everybody to sit down. Na shomeha wewe ulia. Kanagani wao watu wote wako hapo warudi pande ile. Please. Nataka mali kila mtu akitoka ataenda akichukua mali yake tafadhali. Yes, tujipange tutoke hapa haraka safari moja fupi. Kanagani wote wako natumia show. Atumia show za mali na gogo. Please. Atumia nyongo na rugama ha please na koria. Nyoni ndio ndirathia. Okoro no rugamete etha handu na haria. Nyinyi ndio nyinyi ambao mko hapa nyinyi ndio naambia. Atumia ninyi ndirera nyoi. Mutumia rugamete huta haturikie wira uyu. Na nyinyi atumia muthi mwenda uria please. O mutumia wa mwisho nio we haha. Nyinyi wa mama please wewe wale ambao wako pale msonge pande ile. Ndio adwa mehute. Mutumia huta mundu wa mwisho nio wewe keke kiria. Tufadhali Kenya tumalize kazi twende. Ukiambiwa kitu panga haraka. Ukipewa instructions, please follow instructions. Zimbabwe ya mama, please wewe mtumia mrata wako hiyo. Tutikena utindika. Watu wote wakae hivyo, tumalize shughuli. Neke mareka mwena huyu. Leo no amutoma mwena huyu yue. Neke mareka aha. Deuga do the moment please mama. Ndogo thi ndoko ino kare wenu benderera. Enda pande ile. Enda pande ile. Tadifande nyomwe Hapana hapa sitaki watu hapa. Hapana hapa sitaki watu. Hii barabara I wanted to be clear hapa. Kila mtu asonge huko. Tarekei ndimwire andu aitu atumia maikarite thi marori atiriri inyu murarega guikara thi niki atumia maikarite thi ari atumia murori atiriri murarega tugwathikana ni kumwihoya niki ukai mweno muikare hari atumia tafadhalini madam kaa chini atiriri we madam tiago ikarogo ikarite na tina uria ikarathi tafadhali na angikorwo ati handu ngeikara turakwihoya thi hari thutha CHP ndirenda riri tigaria ngoigite haria CHP aria ngugite maikare ara marugame no aya angi magaye ugo straight monyitane moko muthie kinya muico ni murona ngoru haria kinyite muico nyitanai muikoroke uguo muthi kinya muico tondu hano murona andu angurwe ni mambia kwibanga ni mugukinyangirwo haha andu angurwe maragera haha maroko uguo mukionaga na ni wega andu makamenyaga gavana matangino andu aitureke ite mwire na ithuĩ harĩa tũroigana nĩ tũrera andũ nĩ wega andũ kũmenya gavana matangi no nĩguo ta rĩu tarorai arũme aya mekũrehe ngũrwe na mũndũ aheo burĩ ndarĩ kĩndũ araruta athi arere ĩkamũteithia thutha-inĩ nĩguo atumia na inyuĩ mũheo ngũkũ nĩguo ũrĩa ũngĩ aheo mbembe aheo bataraica na ũngĩ ainũkie mĩkorobia nĩguo na anga kwarĩ ũguo tene no nĩ tondũ twathurire gavana oro na kũraya na atumia mwĩtĩkĩ ta rĩu inĩ atumia meaga ngoru-inĩ ma atumia inyuĩ mwĩ ngoru-inĩ mũtigaikare thĩ kahora tareke we fungua hiyo njia nĩ mũrona andũ a ngũrwe DJ wĩbange rwĩmbo nĩgetha rwĩmbo rũu tũke naruo nĩguo na inyuĩ mwĩ haha mũikarĩte atumia thĩ-rĩ na athuri na anake ithe ti wega nĩ kũmwĩhoya mũgũka mũkĩhũraga kĩ rũhĩ igũrũ twĩkĩrĩirwo rwĩmbo nĩguo mwĩonere gavana matangi nũũ nĩ wega atĩ ona wona TV-inĩ ũrĩa kũrathiĩ kĩrĩa tũrabatara ithuĩ tũroigire tũrenda kũhoera wa matangi nĩguo nĩgetha tũrutĩre wĩra mwega nĩguo na ndararũga marathiĩ na mbere nĩ mũramenya ũguo na mũndũ ũrĩa ũkwenda kũmenya gavana wa matangi wĩra ũrĩa araruta thaa ici mũrona ithuĩ twĩ live TV-inĩ ta ingĩra FB ya kũhingũre FB Facebook Kĩmani wa matangi wone thaa ici twĩ live na ũria mũndũ wĩ nyũmba kana nĩ arakuona thaa ici hingũra thimũ yaku thaa ici hingũra thimũ ĩko wĩnayo wandĩke ũthiĩ harĩa FB kana Facebook andĩka Kĩmani wa matangi wĩyone na angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩyona-rĩ woe guoko igũrũ nĩ mũrona wĩoya guoko ũguo-rĩ TV-inĩ ũguo-rĩ nĩ ũkwĩyona Ngai nĩ niĩ ũyũ Ngai nĩ niĩ ũyũ mũtiũke mũnyone Ngai gũkũ gũthiaga wega Ngai
na atumia nĩ mwakenia ona athuri na anake nĩguo na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ twarĩkia na anake rĩ mwĩtĩkĩre gwathĩka ithĩti Ngai na nĩ kũmwĩhoya. Yes, DJ ĩkĩra rwĩmbo rĩmwe ũcio gavana ũcio ngũrũithia ũtaguo. Aya tunaomba tuwe hivyo. Aya ĩrĩa rĩmena kũragwo mũkĩaga igũrũ ũguo mũkĩaga igũrũ ũguo aya mone ũguo ũngĩthuga thuga ũguo aya Thank you. Na nĩkwenda kũgweta kidogo mũndũ wothe waneo ngũrwe ndakonekane kũ ainũkie ngũrwe nĩ wega tarekei ndĩmwĩre Lion nĩ njũĩ harĩa ngũmerĩte CHB naomba nafikiri mko ready. Lion nĩ njũĩ nĩ harĩa ngugĩte mathiĩ wanajua mahali tulisema nyinyi ama ni wengine